nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi. Nĩkuo atumia, atongoria na arĩa maranyotera ũtongoria iturwa-inĩ itiganĩte kũhetũkĩra tigiti wa kĩama kĩa ODM magomanĩte gũthomithania na kũmanĩrĩria. Atongoria arĩa marikĩte ũteti-inĩ na magatorania makiumĩrĩria arĩa angĩ kwaga gwĩtigĩra. Kwanza uoga utowe. Unajua hii kiti ukitaka usiseme ati mimi najaribu. Hakuna kujaribu. Mimi nachukua hiyo kiti. I am taking that position. I am grabbing that position. I am going to be voted. I am going to win. Hiyo lazima useme kwa mdomo yako na useme pia kwa vitendo. Wengi bado tuko societies that are still evolving, but the time is now. Wakati ni sasa, na kama si sasa. So what I want to say is do not fear. Atumia aya makĩiguithaniria atĩ arume arĩa nĩo makoragwo marĩ aingĩ ũteti-inĩ na ũtongoria-inĩ wa bũrũri tio mũhĩnga harĩ ũtongoria wa atumia. Men out there wanasema kwamba women are good leaders, and once we have enough governors, senators and different members within the parliaments wakifanya vizuri, then the future is woman. Ndio tunaonyesha wanaume hata sisi kina mama si ati mnatubeba tu. We can do it. We can fundraise for Baba and we are able to support Baba. Oho nĩ morĩtie kĩama kĩa ODM gĩtigĩrĩre atumia nĩ magĩa na mĩeke ya ũtongoria, makiuga nĩ meharĩirie kũmathĩra Raila Odinga kura atuĩke president wa gatano. Baba na focus hiyo kiti na inshallah ashapita hiyo kiti. Right now we are here. Number one, the first priority is Raila Amolo Odinga. Na kama sisi kina mama, if you get some empowerment, unapata empowerment na una-empower wa mama wengine. Bũrũri-inĩ, arume nĩo atongoria mũingĩ-inĩ, ũteti-inĩ na wonjoria-inĩ. Riboti ya UNDP ĩkĩonania atĩ thengia ya gũkorwo atumia nĩo aingĩ bũrũri-inĩ harĩ atumia 10, no erĩ tu makoragwo ũtongoria-inĩ iturwa icio ingĩ 8 ikĩoywo nĩ arume. Rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda harĩ atumia 10, 6 nĩo makoragwo ũtongoria-inĩ. Mabũrũri-inĩ ma Burundi, Tanzania na Uganda harĩ atumia 10, atumia na nĩo makoragwo ũtongoria-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.